Good. Twacokereria Njoroge ungejetekiria ri no nyende kuheana pole sana tugithie magatheti-ini kuri family ya Chege me kuria Gathanji na family ya Kimata me Gituamba kuria Matuguta Githunguri Kiambu. Pole sana family ya Chege mwe Gathanji, pole sana family ya Kimata mwe Gituamba Matuguta ni undu wa gutigwo ni Elizabeth Wanjiru wa Chege. Elizabeth Wanjiru Chege kana wa Waimeli ni wa Gathanji village na arathikwo umuthi gwake Gathanji na mwiri ukurutwo kuria Mukoe Githunguri ni andu magonie ni andu ngumenya ndimahe pole sana akuria kundu gwitwo Gathanji Githunguri. Elizabeth Wanjiru Chege kana wa Waimeli niko kwa muthuri murataitwo Njoka niko kwa Njoka niko Gathanji pole sana aretwo Elizabeth Wanjiru Chege kana wa Waimeli wa kuria Gathanji village arahurukio umuthi. Pole sana kuma kuri Inoro TV. Haya, reka tuingire gatheti-ini ya Daily Nation. Niguo Njoroge. Ni wira itu wa mbere ukoragwo ari kumuramura magatheti. Ira muramuraga nao. Na Benjamin Wangari. Ndejokia ngatho kwi Benjamin Wangari ni guka ithenya-ini riu. Na kuma ria mwirigaine ndwamenyire ni enjire. Aya ni ejetwo. Ni ejetwo. Aya. Aya ndirega kwina ahana tawe uguo. Dale ichi na kiria ni mweje aya ne gothi kwa FM ndio musalie wakora ni mwejeri ugurire kanyamu wakora ti mwejeri ugurire ajiria kile ni nywele kila mtu ana zake ndugu yangu. Haya riguri nene ranti wira mwega muno tumucokerie ngatho riguri he cira wathite igoti-ini ona thaici igoti-ini ria gucokia cira riko wa mbeca citurengagwo 1.5% citagwo housing levy kana cia nyumba cia raithi na cira uri igoti-ini na niwe Njoroge twarengwo 1.5 ona mutwandiki ni arengagwo na keno neana kindu ona tigo guona waruta wira nginya gwa thirikari ni wiragwo urite mbeca icio cia kuri handu acio in fact ni koragwo i party imwe ya kuhitukirio maundu ma thirikari atiru mbeca ici kuratuka tugutura turengagwo kana tukurengwo miaka mingi ironeka tarika uruga tekwehera tondu thirikari irenda kuhuthira ici 1.5% turengagwo cia housing levy iyo itakoratero kana itakiria kuigira no githi kwa roni no igagirira kindu wigirire nigethe heo ciringi bilioni 100 iria kuhuthira kirito securitization koguo thirikari ikuya pay slip yaku Njoroge na yakwa na ya mwiroreri iyo pay slip citu tutametikiritie mathie makoeroni nacio okay ina tiori cine ngoria gacina ni utaraga mbeca guku ngothi kumuria kana mundu no arege igeni cia kwandika rengwo ni ngathi gwiciririra ni page 4 riri mbeca ici ri securitized levies ri ita sports fund ni huthiritwo ni arahuthirirwo gwaka kiharo kire gia Talanta Stadium ndi akionire ngithie kireni haya twari ni getha kakio na nikinene ni uhoro munene ni uhoro munene kiawaje kiu ni uhoro munene hena tourism fund kana mbeca cio irengagwo kwa ni undu wa tourists cirahũthĩrwo gũthondeka rĩrĩ Bomas of Kenya ona Bomas ni ndiramionire kwina road maintenance levy fund nĩ cirahũthĩrwo gwaka barabara na kũrĩ handũ arĩa maka barabara haya rĩu no na kwina ngiretwo radio development levy rĩa tũrĩgaga yeherio maguta-inĩ nĩgetha tuye kũgio rĩ ĩkũ generally part of the funding required to extend the standard gauge railway from Nairobi to Malaba koguo hari ore ikuhuthika no ro ndingi maraiga atiriri atongoria mugethano maraiga magikaingira thirikari kana moye thirikari kindu kira makamba kweheria kia mbere ni kurengwo kwa mushara wa Kamau na Njoroge mushara uyu turengagwo ri maingira ni makatiga ru maraiga atiriri thirikari tondu ina ihoro ria ciringi bilioni 118 cia hindi ya budget ri maraiga thirikari irenda kana thirikari irenda kuhuthira securitization kwa bilioni 100 nigetha nyihanyihe ihoro riu ria ciringi bilioni na muririkane umuthi budget ri kiama kia DCP kiranera budget yao muthenya wa muthikana uria mangenda budget ya bururi korwo hana kana konio me thirikari ni ri mangika budget yao hana atia umuthi his excellency Rigathi wa Gachagua ne ukorwo akenera budget iyo muhano wa budget sawa niguo na ndeto cio twirorere na Gachagua no ndu arauga no ndu arauga jambe no ndu irauga page 2 Njoroge kuratuka cukuru no irahingwo more schools closed as unrest spreads. Taru cukuru retwo Nakuru Girls Senior School ciana cia iretu ni ireriro cinuke na no ayorona makuite mondo magithie gwetha bathi na ni ndiendete yo kira kiramakia bũrũri the alliance iracini ne ragoma alliance iriko ya boys kana ya girls ugana heterito ya girls ni alliance ni ya boys alliance ndona mathanduku mao ni ndona macinite mathanduku
Haya niki ati tone tamu ya keri The Alliance. The etagwo the Alliance high school kuria uri athomeire nginya Kimani wa Icung'wa na andu angi The Alliance athomeire kuru The Alliance ni maracinire riu ni maundu mariku maya hai andu itujuri tatwire imwe murona bũrũri ũhana atia Njoroge ni uri wagoma muno twagomaga muno no ni kurigwo kone tuo iri kone tuo iri taru ngiuria nginya arimũ matathomithagia matwiraga you are here for a reason and a season ndugutura thukuru no ru maundu ni magicenjetie ndigati andu mahinyiririo kana mathi na mbere na gukomereria riri citawate grievances ciao cithikiririo maundu ni macenjetie na murorere wa murutwo na muciari na mwarimu ri ni wagire gucenjia but hinde itu ri umwe wakoragwo ari uremi to taru heri twagomete tutirari nyama ucio ni uremi heri twagomete tutirekira mubuto twi form 1 ucio ni uremi ru ndienda gukuria atiriri ru to njikira mubuto hindi ciothe ndiakena nginya thuri maikira nyama nyama ongenda kuria ndu nyama riu ona ingenda kuria nguri ire yothe ngani ungiaga nyama wi mwana ri wagire urio mwarimu kana thoguo tigo uguo na tondu uragoma ri kwanyu ri taru ni uragoma na kwanyu mucie guti gutire niki kuri hindi yo tutioi riu ni tuwi maundu maingaingi tigo ni ndari ya nyama muthenya na kamau ni ndaturana ni ndaga nyama either way but turaiga atiriri tutigeri miaka yo 40 migana ona mithiru ri tutigirithania na riu no tha ici na maundu marani ndigo kwatendwo na tondu ndungeiguire thukuru ta The Alliance National School Kigoma igua Alliance thukuru nene na magacina yani ati mugeni agioka Kenya auge ndenda guthie cukuru agitwaro Alliance etiguo iyo ni cukuru ya bururi ona kwanyu kuria school number 1 ona kwanyu kuria umete iyo thukuru itagwo Njoro Boys kundo ngirigwo niyo ne ndemiwe ni Njoro rayume mucie thukuru ucio kuma tene ni wakoragwo na horo cukuru ire raria kuria ni Elbagon Secondary School ko wathomeire na ithio top school Dukuratika atiriri kuratika atiriri kuria Alliance ri CCTV footage captured 2 boys burning the store and that 8 more were arrested after later colluding with the 2 hey ta imagine ciana citu tigai kugoma please aca ona mwago mari tigai guthukia indo please kugoma ni kuga atiriri he undu taramukenia njira njega ya kuga undu taramukenia ri no ona no murege guthie kirathi no mutigacine ki ona mutigathukangie kindu na ndimwira atiriri mutigiririrwe ihiga ni murakura ni mugakinya aturi you see the problem ni riri ona mwaci na thukuru ri aciari nio mariri hathiri uriku thoguo na nyukwa niwe mariri ha please githomo ni kia miaka igana Njoroge ina taru kuma ri warikire cukuru Njoroge ri miaka mingi ni miaka kwi 30 ni ndi ndahurirwo nginya ngengere ori ndahurirwo ngengere kwirwo tamaka mundu nginya ndomwe tuonaga thukuru mari abata muno tondu nio matuhuraga na gutukunyanga na tutathoma nao na tukona metagwo riu thiku ici maretwo soci ni andu aria soci riu ati niwe wikaine muno niwe wikaine muno riu thukuru ni socialite kana kindu ta kino ni kigo soci gigatinio kana niwe celebrate wa thukuru acio tu na me celebrate ma thukuru ri umuthi ara tutocemania nao one na nio mahikaga mwari mukiuma thukuru makoma ria hiku mugana na thutha miaka iria koragwo na twana tu akona ciana aingi riu ni cucu angoro ringi ni mwanake ucio wonaga agitua ku akimuhuraga akihuraga ciana iria ingi mwari kia thukuru no ukaga gukuhoya kanyamu uririkane ati wina miaka mingi mwana uyu mwana wa miaka 10 na ki aya ni ta miaka igana 15 17 athiete muno 18 rekehe uria mukuru pio high school ni rekehe mwaka uyu miaka igana rimwe tugiaga ku ena miaka igana atigia 83 miaka 83 guti mundu gakuhurira ngengere kwira ati thaa cia kuria ni cia kinya ati agaikara hana one tiga guthukia tiga wasichana wetu na wavulana ambao mko shuleni tunaongelesha kwa Kiswahili. Tafadhali kama unasikia umekosewa na mwalimu ama shule, wacha kuchoma shule. Don't burn the school. Just you can even demonstrate, but don't burn the school. Don't kill, don't burn. Wakere no nyende atongoria itu mechiri horo wa watho wa thukuru. Agiko handu abati gucenjio cenjio haberegenywo agiko wiathi umuingire urorwo na kiboko kirorwo kana no gicoke kana ni atia wiathi umuinge nginya gwi ciana ri acha Njoroge ona vyo ciarito na mahetia Kamau wetirwo mwana waku ena thina thukuru
uraiga mwana wakwa ndangika uguo inyo ari munimukona mwana wakwa ni mwana wakwa ni mwega ni athiaga kanitha ni athiaga youth mwana wakwa ndimurete kuma Sunday school wagari kwiro maundu maria ekite ndungeigua no karuma mwarimu ukionagia mwarimu ndoi na let me tell you as a parent or the data muciari maundu maria arimu moyo macia na citu you would never believe it hey ndari handu ngithikiriria kagucanio ka mwana na andu angi uguo niko tinda ngitenderia muno mwana acoka ukakuhe ndeto ndoi ni njigui ni igwite kimura we niwe na mahitia mwana etiragia nguthi mwana wake kimura acha we niwe wina mahitia to ni njiguire na ni nyonire uri okugaga no gwikaga Njoroge guku Nairobi kuna Mr Moneybag page 3 hena mundu rathie na mbia mamilioni on the left ni toro ni uriko ni we na hoodie ni we na hoodie Mr Moneybag riu gatheti-inĩ yakate ĩno no ĩyo Mr Moneybag is a close ally to Governor Sakaja. Sakaja ni governor wako? Sakaja ni governor wa Nairobi. Mundu aretwo Patrick Analo Akivaga aikaraga kundu itagwo cio Kimau arakorirwo gwake nyumba cio Kimau na milioni ĩngĩ na ĩngĩ mwĩrore litara 60 na ithano nitwambĩrĩria 10 sikinye 50 65 million Eya wako cash money cie nyumba. Mwirore rita wewe na ciga na cash gwakugongera marakara makiria Nairobi county nio igite mbeca iregete kuriha andu aria manaruta wira aingi kana metagwo ire citagwo pending bills no afitha omwe wakuo wa thirikari iyo ni gukora ciringi milioni 60 na ithano na ngiri magana matatu iguru gwake nyumba gutingiaga andu ta 60 yes mara uo mathire mathire mashiringi milioni 1 arekerete mbeca nyumba matagwate mbeca cikiragwo ha ciondo kana therefore 65 million no aya nao kai maroya nacio tondu mena ginya kamacini ga gutara na nuona hare hena makatoni mandikitwo kemusa ikurathia tia guku haya guku ni kwa mundu kana kwa EACC agoko ni offices ya AICC ati kuna makatoni ma kemusa kwa EACC no wira no icio ni wira icidi exhibit urona guku na kuna makoginya na kamacini wanyitoka gatara bia na tigo guo kwaja Kamau ukiheo bia kwaja ru kirita ira gwa thirikari ri wimenyerere muno andu a EACC ri ni mara intensify njira cio cia gukinyira andu aria mararia bia tondu na wonaga atiriri Kamau mbeca iria uraneo igakorwo ni njore igakorwo ni nyandike ni njikire kamaki ugikira uguo ati ni gucioya yaya haha nduramenya ndukura chika maragithire kuo rucini na marakora mbeca na mundu arakitwaro igoti-ini haya tume hari mundu cio toni tukumukora twathi karatathi kangi rugama karatathi namba 5 ici ndeto ni itukonie Senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango uyu mena senator wa kundu gwitwo Laikipia ri mendete kwaria Githweri na gwitagwo Stewart Matsayo mendete kwaria Githweri na ni aruti wira uyu governor wa Kirinyaga ni governor muruti wira ni udingi mukana ni murata wakwa etwa Kamau wa Murango ri ona gatheti ya gwita James Murango yes ugikaigwa ritwa Kamau kamenya acio ni andu a wira ni andu aruti wira na ni endiro riri ni aranegana ni tondu murimi wa macani he mbeca gute tondu thirikari no Njoroge ri ina igoti irenda kurehe na igoti rĩrĩa atikatire twari ongerera macani ni maitu ri macani ni mekugia goro kuri aguri manjia kugura kuria macani mena raithi no anyita aca taruo naye Kamau kindu kingiongererwo ri thiko ici let me tell you ke business terms ri tugaga atiriri indo ciothe cingiko ihana-ine ri tarumuredia kindu kimwe tarumuredia mugate inyuothe andu mugate muredia andu macaragia uria wina raithi naguo koguo riu macani maitu ndio nogathio arithi peke itu trendia macani riu tungendia macani twendie goro maitu ri andu meguthi kuria macani mena raithi koguo maroria thirikari na thirikari no nekwenda gia matu Njoroge etige kurehe maruta irenda kurehera murimi wa macani maciringi megutuma murimi athiage hathara ya o mwaka ciringi bilioni 5 na ireto T-levy ni na T-levy no rio na niguo Kamau wa Murango aroria atiriri ni ria kihenya ria kurehe levy no ona ikoni ihenya twina rio ri ndithi turamwira mumeherie tondu tugutigwo tani na thoko na icani ni macani maria mathiaga nja ku export iti gutwara nja wa bururi ati he kindu kiriri hago kia macani magithie nja
mwarihia mone mangotore no eventually me ukorwo na undu tungite ciringi makiria ya bilioni 5 icha mangotore mau marajiria kurihio mukuma mweri mwe mweri wa 5 murimi wa macani ni aguthi hathara imagine 5 yani he mbeca cikura andu mathi gucaria thoko ingi tugute like 5 billion undu ucio woka ri rukuriri kana rukuriri Tea Factory irathire hathara etahana rukuriri kwa muthenya umwe endagia macani magatagate ga ciringi milioni 70 nginya milioni 90 ni maradire macani ma milioni 2 imagine kugura ni tondu kama wongerera kindu thogora ri na to wiko rakiendia ri thu tuguthi kuria uri urendia bei ire ratukenia na niki kiratuma thirikari ikioireka please niki tutaraigwa kungi kwa mahiu gukiongererwo kana gugitwarwo maruta niki maundu maya no haria ya mumbire o haria ya mumbire no hojoroge riu ni tukwenda twari 0.8% ino ya level menye kare go mbeca iria murimi agirie kuheo bado tondu guti mundu itikaira kwa murigo igoti riongererwo ri murigo ikurukagirio mundu re haria kienda twatigeirwo seneta wa Kirinyaga Kamau wa Murango atutetagira niwe waragiriria murimi ngai amugitire amuhe uge mwingi muno na mumenyerere tondu uyu niwe watigirwo utetagira arimi Kamau wa Murango seneta wa Kirinyaga kabisa. Haya riu ri tathiete uyu ni ariga nake kucinura ruriri uyu gwetwo Johnny Badi uyu page 8 Johnny Badi Johnny Badi na ndira mukwete no ritu muno na gitio no ri wakuwa mundu no ritu kamutia hindi okite kiabu na ngigwa taria wega riu aracukire guthi kwaria maundu mange ningi ukarigwa riu ri ni naku no riu ri ndirika tuge kuria kurathi kora chikatiriri taxpayers kana igoti thirikari kuthira ciringi trilioni 2 na bilioni 300 kuri hathiri ta imagine mathire maria mothe twina mo ri mwaka wa kigina thirikari kuthira 71% ya mbeca no menye mbeca ici nyingi ri cikoragwo cia gukunja cia mabũrũri ma nanja 1.64 trillion na 680 billion cia guku bũrũri-inĩ na thirikari ire andu mathire thirikari na mbeca nyingi muno cia pending bills ni nyingi muno na gitumi kimwe kirarakaria andu ni thirikari kuraga kuriha pending bills ona gwira no guo kuratiga gutire bia ugo gwira ati gutire bia ri ni tondu bia ri stira circulate na thirikari ngera go circulate bia ri ona ndira ni duika maundu ati magic ni rihe andu cio pending bills na kama ungireha pending bills titirona ni bilioni 900 pay them no ngenda mbeca circulate ri nengera andu aria maoi horo wacio andu aria moe gucionjorithia andu aria mekio kama ungenegera mundu wikio ng'ombe na ndikuhuta haya tarugine na 900 billion ri wabe ni ukwamba wa 16% ya mbeca icio na igoti ucio kende cio mari ho mbeca icio cia ori meguthi marihe mathire kuri andu aria mena mathire mao na mathire macio mena mathire mao mathi marihe no kore bilioni icio kende nicio ingihingura na unlock githina kiria gikuo bũrũri-inĩ wa Kenya tondu Kenya kwina thina munene muno wa wagi wa mbeca na mathire maya makiriho pending bills tondu uyu ni undu murahura thirikari ciothe serikali kuu na hizi za ugatuzi ni irahurwo muno ni pending bills ukachukate mbeca nyingi mwiroreri cia budget ino gukorwo githomo mwaka uyu kigina mbeca nyingi cia kigina cio gukorwo githi kuriha thiri na thiri ukiriho Njoroge ri pending bill ti thiri ona cio please tiga iguthoma ritwa ria no murariha rorai wiro ria arutire tiga ikuga mutikuriha Kamau kana Njoroge kana Otieno kana Kiprotich murihe wira uria mundu ekire atia araruta guthie guthoma ritwa ti ututikuriha ni wa murima uyu tutikuriha ni wa one term kana ni wa two term kana ni wa nako please mweherie urimu ucio marihi-ini ma wira urutetwo ni mundu niguo uhoro wa kurehe kabira na two term na one term wira-ini mundu arutete ngurio ringi na gitio muondoe hizo siasa hapo please mundu ni arutire wira tiga gutira ukirora rora wira uria arutire tondu kucokete uthia kurorwo maritwa no horo Njoroge ndukurika wega ndiari gwa gitungatira turacirire muno maundu maya marorwo muno ma kuri handu mathire na andu matiga kurorwo na maritwa na kuria mundu umete wira uroro wa mundu niguo kana tiguo niguo
no rika nä thiä tå rä andä kia mohoro Kamau rika nä thiä tå rä andä kia mohoro ciaca itikaingärio nginya wä ra-inä å witå tå rutaga ndarä ciaca aca nä kuga ndä rauga I'm only saying tå ririkane atä rä rä bå rä å nä witå ithuothe nä wega å kandirikanagia na ndå kangå mage ndigä gå kå ma Kamau niä ndigä gå kå mana page 10 rä nä kå rä a kwa kå ndå gwä tagwo rä rä kå ndå gwä tagwo kwa ODM icungwa gwathå kanire nä gå kä rigithia nginya å rä a kwarä tene gå ti må ndå ramenya nä kä kä rarä a kä ngä kuo tondå ta tå he å horo å yå wa ODM Njoroge tondå ndaria ningä ngwä rwo anga nä ndaka atä nä kä ODM nä kä kä athire ä yo nä tå kä baba Raila Odinga nä akuire tiguo baba ahurå ke å horo baba ahurå ka rä gwacokire gå gä thiä atä a twambe twanjä na what we know then what we are learning å rä a tå nä atä kuma baba akua rä kä ama gä kä ODM nä kä ambire kä gayå kanwo kä andå marenda gå support thirikari na angä matenda gå support thirikari haya rä u gwacoka gatä ka atä rä rä ODM party leader Oburu Oginga has been forced into frantic firefighting after reports of fresh fallout within Linda Ground camp emerged. Riu abiothikirerie kwena Linda Ground na kwena Linda Mwananchi. Riu Linda Ground nao ningi niaja kugia na Mwananchi ni meherete riu gwatigwo ground. Riu ground nao niajitie kurwa yenyewe ni mararwa Linda Ground na ikoragwo na Oburu na munene wa ODM na senator wa Siaya tiguo na Gladys Wanga no chairman wa ODM governor wa Homa Bay thikiriria kwa jangwire no igore kurachika tareke mwiro ria bia nyite icungwa ria bia ria tukana maita meri Linda Mwananchi na Linda Ground Mwananchi ndikirio kawaida irio strong ha ground ri nayo ni yahukana riu mekorwa na kwaya kwao ni nako kwega ni ndiui na bururi o mutari kimwe mutire na hinya ta imagine ona nyuge koyo mutari kiu mutire na hinya mwe naguo ha nake wanyu ni tuhu mutari hamwe opejio ri cia governor wa Siaya etagwo James Orengo no amwe na wa Mwananchi araiga ni arahena conditions arakaiga atiriri ni megucemania na Oburu Oginga tondu mariga no nginya gukona conditions arenda cinyitwo one of the conditions ni iriko icio Dr. Odinga must relinquish his possession as the party leader mundu gwitwo governor wa Siaya etagwo na koretwo arenda korwo ni wagire utongoria kama kia ODM araiga ngoro ango ni mukwenda tuiguane na tucokaniririe twita nyumba imwe ya icungwa no nginya uria behere na coke and allow others from within the party to contest the presidency andu a ODM metekerio kuthira ODM kuroga tondu Oburu anga ni aregire ni aregete ni ometa biu icungwa riri tuika ndimu ndingetuika ndimu acha ni mekuiguana ni interest riu mundu aracokereria andu ake ni mundu na riu ni ndia gucokanirira ti hindi ya kurwa ni ndia gucokanirira ona nyuge kuyu mukoro hamwe na murore he kigo njiri rucini ria tukwaragia njira atiri ati muthamaki agi ukona thanju ici igiri rwa thayu na rwa bara na muno kaingi akahuthagira rwa thayu he hindi akuhuthira rwa bara kuhura na rwa thayu kaingi tariu ira turari na ruthanju rwa thayu mwena Gachagua tutiena rwa bara twena ruthanju hindi ya bara yakinya ni yakawaya rwa bara ni ndigirwa na rigathi ti ndamini ti we thayu riu ri andu aya ODM ri ha tuthie page 12 kama na ni andu abata muno abatiga nini Njoroge na waragie na ithi matire guku kwara mugi tathiaga rimwe mugacira na andu akamuragia murona atia tathie page mune amenya kaundu tathie page 12 ona wa makora kuria tukoragwo ona na ku migunda-ini kuria tauni-ini supermarket wona mundu wa ODM tamuragie kaundu na thayu ni mari ugi wao na mari undu moi na ningenda tunyitana ithuothe haya tariu ODM mangeciri uguo naria no uguo naria no uguo Kangethe hau ona na haha na riu Kangethe Kangethe riu Kangethe ukathikiriria nyumba yanyu uria roiga nyumba ino yanyu karuga manai
na Kang'ethe we 50 no wiguaga ni nyumba iriku na we Kang'ethe tori mone ukararagia we Kang'ethe utige ngarari Kang'ethe ndunetwo Kamau Kang'ethe na Kang'ethe uthi ugethie Njoroge no mwire nyumba no echire giki echiranire na we na inoro ni murautera mwega tumwendete na muri andu afata niguo okay tafarira chenyu ciothe ni njega na ni muchie watu githotana na we Kang'ethe we page 12 ni riri Kamau yes please brother ni kurarigithia atiriri thirikari ni rathi na mbere na insist ati no nginya gwakwo quarantine kuria kundu kana tuge ya Ebola kuria na nyuki ino irakirwo riri America marwara ri matigatwarwo America mareho Kenya no ni ndu wa Kenya kurakara fiu na kuregana no hoyo fiu kuregana fiu abunge aitu ni metikirite no matiramienda ni machenjia ni maceragirwo mwiki uko mbere aiko nginya ni speaker wa bunge ya bururi na reke ndimwire a Kenya mwina hinya mwingi muno ukira uria mwiraga you have a lot of power ni nyumu na kindu ito sovereign power ikoragwo moko-ini manyu muona kaundu tikega just say it yes don't even na tugakoragwo atiri Kamau agoro ndu ti mwega na Kenya matira wenda ri ona ndio twe media ri tukoiga undu ucio ni waregwo ni muingi yes na Njoroge ngathikagiriria ndu tathikiriria nginya speaker wa bunge ya bururi araiga muthikiriria uria aretwo Moses Wetangula araiga Mr Rubio's remarks nona Mark Rubio guti mundu ta muwi ni Marco Rubio ri niwe ta minister wa maundu maja wa America riu koguo riu ni tawe riu ukoni uhoro uyu wa America kurehe Ebola Kenya arabia gututurikira gutwira atiriri ati gutiri mundu wina murimu wa Ebola ngitikirio gutonya bururi wa America riu nginya speaker ni aronire kweri ithuĩ turi aike yes araiga atiriri it was very irresponsible yes na Njoroge ngiuria na ngikwira gwathia atia katwanyarerirwo atia nginya America ati mararorire marona murimu no urehirwo Nyeri na Laikipia haya igwa thikiriria Kamau ona kono Laikipia kana kuri party othe ya Kenya ri gutiri kundu gutari mu Kenya gutiri andu yagire gutwarwo no anyita Kenya is all of us Kenya ni bururi witu wothe gutiri andu a Kenya matirenda kiria session ya Ebola ikoku ona ni Kenya yothe to Laikipia ni Laikipia igitoro party ngine mekwenda haya nitugia assume whatever you're saying is true tathikiriria the statement what have I said atia kiundu ndoiga kire gukira ndakira ndaigatiriri nurani accuse niki ni ndina kwa accuse Kamau ndaigatiriri urahana riu uria mundu ona haga tondu south asa thikiriria twaria matroigatiriri a Kenya ri matirenda session ya Ebola tondu ni guku bururi-ini tondu riri Kamau Ebola ri ndigacagura ati we Laikipia kana yo wa Kiambu koguo ri ndugiyatete gwakwa Laikipia yakwo Kiambu kana yakwo Meru kana yakwo kuna ni Kenya mataramie andu matirenda kwa mubunge wa Nyeri town ri mubunge wa Nyeri town yetagwo Duncan Mathenge akuite kibui arera minister wa gimo wa mwiri Den Duale ndugia gucokia uragucokia niki udu niguo radio ni Kenya the CS cannot abdicate responsibility thirikari no ni rahitia ina mahitia tarure igora kuratika turarwa atiriri tugerekanie na aruna aito a Africa ya ruguru Western Africa acho no maregire magari gutiriko ni mufaraja makiwa pana ndogo tuka gutwira turia turikaga guko East Africa Kenya yes kaithu tutigeta kuregana na kai muthugu gutura twathaga nginya ni thina uria nyoka biaugire no niki Kamau tutinge blame muthungu resources citu ri ni kwananga turananga tugacoka guthi kwi muthungu na bakuri Kamau korona tote ko manager wa resources yes Njoroge if we manage our resources prudently na uria kefisho wajiraga with frugality yes tukao tu frugal tutige kwananga mbeca citu tutigathi kwarira muthungu ruhi tugeikara na muthungu twi metha-ini riri neguo karu Kamau gutiri mungicira na mundu muhutu mundu muhutu no nginya ambe muhe gya kuria na mundu muhutu atiri mundu tangita nyina na gikuyo gwira ngaragu ndehagwo horo riu we Njoroge muna kefisho ri no mwaka umwe no mwaka umwe haya ndigukiria hau ni uracira wega Kamau no mwaka umwe na ndigukiria hau na mukare na ni wega twina gibico mukare na wega
na mutikana njokeri undu nikurike turarikia nigetha riri cokere na ngatheti ya The Standard bathe muci ni wacira hau no wacira wega muno no wakeni Akenya matirenda riri Akenya matirenda na marega undu ri na nona nginya ciana ici cie thukuru mwarimu wa thukuru rugamirire ago ni BOM kana arimu ciana cie itirenda kinari it is them that they don't want ugugia thau in fact tereke tuone tuhike na katuni tono wako toro wa ciana kararia horo wa ciana page 16 watoto wakisema no sit down with them ona ngoro ni urona me wrong na we right listen to what they are saying tarora katuni katuni ka umuthi ciana citiramaka politicians and police always get away with it ikare katuni gatagate koneke wega eni ciana irigatirire ama politician ni maitu maregana no ndu kana maga nduri gutiri mundu moraga ithu turatengerio niki twi ciana no moragia no manyitaga no mathitangaga politicians and police always get away with it koguo ri ata sisi mana maundu maria muonetie ciana inyua andu agima muja kana kumuna bururi ciana itithomete kuma kuri nyamu acha ithomete kuma kuri inyua andu agima ciana ciana kibiriti gia kia thukuru mwiroreri ira thirika ira igatiriri tugucina tu tondu riri ona tete itumeka undu guti kundu matwaragwo ona borithi meka undu gutire kundu matwaragwo njira ni bururi wa muthemba uriku murarera inyue muri wathani-ini kama utwe na thina tucokeria na ngatheti ya The Standard atie bara wao ndo hii kitu inanichafua igatiga wega kana ume gaka ndingitiga nituthie ngamuonie wira wako kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingia guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Munene, ndirona ndire na mahinda. Niĩ nguonaga wagĩrĩirwo kũrehe SP mũkawa-inĩ ũrĩa wĩna gari nĩguo hote kwĩyonera ũrĩa kwĩna maofisa ma kũrĩa ng'ũrũ na nĩo marathũkia ceceni. Itana mokwanjo Osko manyanga na kondi Wakaridi Toyo heto dito kaji so Mogidi Kwenda na ngiri ya kanyama Eke toigwe kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra Nemo githi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kumathaa 8:30 cia tuko jitago wa Karede wa Deithi na ni jitago DJ Mark George Msapre na tuli kurehagira aini kothi Ngoda benoru magachona ikaba nikyo mogekuyo ni mogekuyo nikyo mogekuyo ni mogekuyo usifanye nini usikose
Njoroge no wageithio no wakarinde wa ndeithi ni ndageithika ni akugeithia muno wakarinde wa ndeithia na mugithi ni akugeithia na tumuthire mugithi ucio na mugithi ucio kwanja ka video kau ni kara ni hede arakenekire akidance na kaundu gakenetie andu kule mitandao ni karariririo muno wakarinde ni okite wega na mumugeithie no mwire athi na mbere na wira uriku ucio wa na mena mwana kesho gwitwo Kamonderi ni marathira mwega kuria kwa Inoro FM wakarinde na Kamonde cio managia akajita sini aru ni hinde yamenya ni ngurire kurari no turaiteka ande ngwiraga haha no turaitika kona ta itheru turaiteka miaka ingi 10 ri mundu anjitie kwira ati anjiri guthikiriria ati wi primary ri na ru muraruta wira nake ri ri ngwiciria na tuitikire ithue miaka ingi 10 ri ngengera ni kuhurwa ya riri ya kiria inukai riu ya half time tutana to inukeri kitwa turutire mwiroreri wira riu ndenda twambe turore giko kiria gikuria City Hall ni kuria makao maku ya thirikari ya county ya Nairobi na tithio tukumwita uguo no ni gatheti ya The Standard irauga garbage governor na ti Kamau na ti Njoroge na ti Inoro ria tag Sakaja kana governor wa Nairobi garbage no ru yacoka yauga garbage governor iyo ni gatheti tutikathitwo ni mundu tondu thiku cia nduma masira ndo matengereraga muno ithio tutire cira-ini ucio wa garbage no turerwo atiriri giko kiria gikuria City Hall na ni giko gia gubutha tigiko kiria kia maratathi kiria wanjira kioyagwo ni ya gitau better best acha tigiko kiu kwina kihera kiuru kirauma City Hall tondu riri kihera kiuru kirambia ndoda tondu ni kwambithia kuonwo mbeca na kuharu andu makonwo mbeca meihithiire mbeca tokona corruption investigations contempt of court cases wakora mundu na shira wa igoti na ndarenda gutea watho wa igoti wakora police pursuits wakora ndwari kana the governor ahithite hai twacoka tukora allegations of shielding close allies wakora taruri gatheti ile ratatariria atiri Kamau governor mundu gutwa Charles Kerichi na gire kuri hakambuni imwe ya watho ya rutite wira na thirikari ya county arega kuri hari kana akirega ndarihite ri atori gotini akihomia rigana meri 3 rugatete governor ni amuhithiri akimutwara nja wa bururi rugatika governor ata ukora na thina aikoro cira ni ukonania ni gwekire ni ahithire waziri wa mbeca wa Nairobi no iratikire allegations agithie nja wa bururi akimuhitha nigetha ndamatikari hethiri wa kambuni ya na nigetha ucio ndakohwo meri 3 ni ndu wa gukararia watho wa igoti ikandu amato watho ikai makirugama ite ici matekoragwo makimenya ni ciake na bata wacio na watho kama una he kindu ngwenda kuga na no woni wakwa ni ngukugitira ugo ni ukugitira mwiroreri angakonda ni ngukuhitiria andu koria no ndirari uria ndreciria mugitire ugo andu ingi matanathurwo makoragwo mari andu ega muno no kona magithikiriria muingi no maingira thirikari ni ukarigwa atiriri ka mundu ni maitho ahingagwo kana ndathomaga times tondu when you are in leadership you are supposed to listen to mwananchi such that kaundu karia arakwira ndare ona nyupeno ihahari no agire guthikiriria nyupeno ni haha anga mundu ingira kuo ri ndaririkanaga ndathikagiriria dini kigithie mundu ingira nyupeno ina haha ukona mundu arari mwega muno no aingira nyumbe akachenjia akagaruruka ni kindu ni kamathia hi mundu agatwara Njoroge ni uria ndari mwe power ndikwenda ni tuthime nawe mundu agia power kahana ndikahe ni ndikejikare haha kejikare hana ndarikia ri thie ngari mengurwe na nguku ni tuikarana kama mundu agia power kahana kahatia no tungegeria nake mundu utari thaici na power tugeri nake tumune power tuone do you see the problem ni riri ni ati taru tongoria wa bururi ri ndukihana mwaki wa thigara ati no ire mundu atiriri ke tukugerie one ati ke hari uhure miuthiri tuone uri gwathana riu mutikaraga twaikia irima ria miaka mingi na mundu na ni acenjia niki what goes on mamundu arari mwega akihoya kura akimuthaitha akweturia maru akamwariria muge no oya hinyo cio ni ndirakimenya taru no na githurano gia kuhiriria andu meyoka nginya mari age ngima na ithue no na nginya cai ari kwaja riria mugate wa gutobokia uguo turiria nake agatobokia aikuheaga story ona no mutobokie gikombe kimwe nake no aingira nginya thimu ndangiona ona aingira nginya gabara kanyu karia mwirire gwaka zero thiragira hau power nikika mundu. What is power? By the way, tatuire. How are we even going to know no to gethura? Njoroge rugama tugarie nawe. Acha dikwenda.
nigetha ukatwira atiriri power ikaga mundu niki kiu mundu ageragira ndikwenda Kamau ndikwenda acha nirekera mekurugama mena mwito wa kurugama ri reke marugame ni ndigenda kwirugamia na ndigwa ndina mwito nagua tondu mama andu aya he undu thiaga na mbere mundu aingira wabici ici arafu thutha wa miaka 3 na nuthu enari niguo anjagia kumwona akirio ngariuga kuu aking'oang'oa kana ni mbeca ici matuheaga hindi ya campaign mundu aingira akona ruo nacio koguo thia no nginya icoke tutigetige kuria mbia ciao tuthie page 10 tuthie page 2 page 2 ri page 2 ratira atiriri haria rugongo ciana ingi 10 iranyitirwo ni undu wa gucina thukuru wa Alliance High School Kamau muciari wothe wi Kenya angekwira ri tuciragia cream de la cream kana ciana iria njuge muno cia bururi ri cithia thukuru itairiko thukuru ta Alliance nacio ni tugiko kwihoka na ni tungihoka ati rucio rwitu ri rwi moko-ini ma andu acio ogi ndu wa mawira ta ma ndagitari tondu ndagitari ndungithoma utari muhitu ndagitari ndithomagwo ni kimore mundu utari tukari ndagithoma ndagitari ndagithoma horo wa wakiri rwi ndiro kuigua ati ciana cia thukuru wa Alliance ni cianyitwo ri one of the country's top performing school ate mundu mugeni agiuka Kenya mundu tari woka Kenya agiuka ugi atiriri ndenda munyo ni cukuru yanyu no afatia toro Alliance yes thaisi agitoro Alliance ekora indo njine ku maracinire rito imagine na ni thutha wa ciana ingi cito gukwira haha girigiri ni rohori kuyu ngirete ciana na ni rohori kuyu njoroge tondu twari thukuru ri tutithomete high school tugithomete secondary we boarding kana wathire day school kiria academy ndathire boarding school etagwo Komathai Boys niko ndathomeire miaka 4 ndikuwa ni mwaka ndathomeire Bagon Secondary School haya riu ri etagwo Harambe tene niko ndathomeire no tugithoma ri yes ni ndageri kwikira moko-ini ma ciana iria ci thukuru tha ici tondu ciana citu ici but let me tell you haria tukinyite tha ici nginya wi muciari nginya wi mutongoria nginya wi mwandikani nginya wi mwandikwo no nginya andu maranirie ndeciria tha ici bururi wa Kenya ri kuma kuri aciari nginya ciana ri riu andu ngi ni athomu na banene ya Kenya ri ni marikitie primary kana tiguo ni mathite primary school na magathi secondary ona ko matithite university kana college ri tha ici tutitatene niki what's going on ni ciana ici murare mo ni cioi kana niki njoroga gikoithio ntwathomire ri mami ndathire cukuru by the way na ni atuhotire guturera na guturunga ri yes we ni wathomire ri urare mo niki ni mwana uyu waku the Alliance incident has added urgency to growing calls for precautionary closures riu thukuru nyingire kuhinga irahinga ni undu wa uguo kuhana ta imagine riu thukuru nyingire irahinga tondu ni tigera ciana ni igwika ati turarire ira ngathirie na nigo cina ngathiti ire ratwirite wega muno kamwe gatwira atiri kimwe kia kiria kiratuma ciana igomeri ni horo wa unresolved grievances yes two twina unruly students ciana itareri ka buramatu kwina buramatu undu ucio ngi ciana iranegena muno ni high handedness ya arutani wakora mwarimu arahuthira kethuri na araiga ati undu no nginya wikwo na ciana itirenda tari cukuru iria ihingetwo nginya riu twina Tabash Boys Tabash gocia ni Rift Valley Tabash ni thukuru nene ndina cukuru wetagwo St Patrick's Iten no ni hinge that's a national school Nakuru Girls igwe mathukuru ya nene Moi Forces igwe St Joseph Seminary igwe mathukuru ya Naivasha Girls na niki cukuru cia Nakuru ni cio irahingo ni hinge Alliance kiria kiambu cukuru nyingi ni Nakuru what's going on here ona ndetete njikire mukonde kurajika thukuru nyingi imo ni ungigatuka muthi ni ukuigua mutongoria wa bururi to niwe twathurire ri ti mawaziri maku tutiathurie mawaziri mutongoria wa bururi ni abatiari uhoro uyu wa cukuru uguo iragoma na niki ngethi na mbere cukuru nyingi ni cia Nakuru koko inamia githithi ngiaria so ndira guthikiriria wega muno njoroga ni ndiathurire CS acha ndathurire president ni abatiarie ndeto ici niwe wina kura itu niwe twathurire yes na angiko ni andu yake matararuta wira ri meke atia meherio tondu amwe ndiraigura ni andu araha ni andu entertainment ni andu amiago kama gutire kindu kiki kiratura Kenya taru dero ni Mr Face Plus atiriri andu ma thirikari mandikwo wira gwa thirikari kana wathi gwa thirikari wathurwo ri henya matwara gwetagwo induction rika makiragwo kuu ageithie induction ugakirwo riu
we herania na raia onyereria raia ndikioi ndukana cereru na raia no iraguthurire but assuming it's true ona raia yoge kati ngoro assuming ugo induction yo yatu mai kotari na conscience kotari na meciria maku ati andu aria watigire kuria gicagi wa merire wa mathonde ukamathondekera gabarabara tanu ni ndironire na yanagiria kayo nona haitu gwitu kuria njeri gwitagwo ngemwa haria hetagwo hangangira hega baraka etagwo ka kuma hangangira nginya munanda-ini koruta ki ona mundu angirwa ndangitwaro thibitari gaturite keri turiga gekirwo rami gakirwo ngariga gekirwo ki kwa Njoroge wa Githinji imagine gutire bara na gwitu ni gucororo iracorwo itori ni gucorwo mikururo gutire bara kwanyu atene hau nona kuma hangangira hetagwo hangangira wambate nginya handu hetagwo munanda-ini wituke kwa bari ya kiruku yothe acio ni andu njui ni andu aitu ni ya county kana ni ya national ona guti ni haria hake nguru mwane nau ne ifare ukienda ki it's only 1.5 kilometers okay 1.5 nini so ni maram yani mukode kwa tafare ikirorami to ni gwikirorami no amwirite ni gweritwo tugikaria campaign no wogire fara ya kwang'ang'ira ni gwikirorami no ginya andu amatuika accountable Njoroge no wogire fara ni gwikirorami mention ni kwa hena namba yaku one hau hore be kwandikira message makwire ginya no we ni wokuga no kana ndeto icio no warugamire githunguri akiuga fara ya kwang'ang'ira ni gwikirwo rami no wogire hata thipeji kama acha ndigethi ha tabete thipeji nigukwira no nigukwira ofe tutiroi manginya uririkane nigukwira ofe ndo peji thiri turerwa atiriri he mutumia urakuire wetagwo Faith Koskei kwagia mwaki kuria thukuru wa utumishi girls ri mutumia uyu gwetwo Faith etagwo Faith Kata matengeria na muthuri wake magicoka kwa accident ni mutumia uria wathuguthukaga kiria kuo tondu ni etwo Faith Koskei magari kuguria mu bakiragia andu atiriri no menya na nimwe tukibure kinyo tukaroraga kana aciari aitu andu othe matuyaga undu na njira ni uhoro ri ni oi mundu rahutio muno ri ni oi riu ri Faith Koskei aigua cukuru wa utumishi ni wahia ri na arari na mwana wi form 4 etwo Patience Chepto akioya ngari ni ihenya no maguthania na rori muthuri wake thibitari akomete thibitari no mwana sawa mwana we ndakiri ate mwana we sawa uguo niguo wega no riu nona ni hathuka riu ndora Kamau ndora mwerwo ni kwahea thukuru etiguo muthuri na mutumia merwo thukuru ni kwahea na o mundu wothe muciari ni agia kiagago etiguo no rukiagago iki kio ri kiatuma atware ngari na ihenya matengerete maguthana na kirori muthuri akoma thibitari mwonju muno na mutumia akua no mwana ndanakua ino Njoroge ugakona kiagago ndukana korwo wika ugikago ina kiagago ri etha mundu ungi ida mwaria nake kana gutwara hari uguthia ndukanoe ngari kana uthie thabari kana uge gwikara nawe na kiagago heva toga kona mundu ungi ona mundu ungi ra kaundu na kindu kingi we cannot blame these two tondu aya ri ni gwikora mekora na riri nona Kamau ni gwikora mekora undu matekwihariirie na matoi ku handu nditukora turi a Kenya hindi wona kwahiuha pio kwahiuha ri caria mundu mwire atiriri ngua ago ni ngari tiga gutwarithia ngari tondu na matwarithirie ngari matengerete magasave mwana wao ruo makua mwana muoyo one omeka atia mamu akua na baba agurara pio na oja riu ri gatheti tathie page 7 Kamau page 7 Mr. Njoroge son of Githinji from Kwang'ang'ira na mutiakirwo bara no arega kuganu kurario horo wa riri yes tene ngari ici turetaga nene turetaga manyangari ritiretwo manyanga ici etagwo nganya iretwo manyoka ate manyoka tathikiriria they are known for wild screams mahoni matarathira na metao mapararira pimped vehicles decorative artwork youthful cruise kana ndore maratongoria me bathi nation ni anake loud music and reckless driving now commonly known as manyoka kwaja manyoka maudaigwa ati ona matiko sako matiko ne maregire kuigira thini wa sako and they operate with impunity na tigo guo bathi ici cioka cigakora cietereirwo stage ni emergency yokaga garurukite ici ingi cia maguago maragara-ini kiguago ni gieterere ni gieterere hau nganya ici na itire thini wa sako and they operate with
impunity. Riu Akenya ni maranegana ngari icio matatu icio mona cicoretwo makiria. Akenya marenda atiriri andu amoerwo ikinya. Yes. Ati ni mararehe accident, kurage accident nyingi muno na kwina ayuthi maracuhirira ngari ici precarious ni kuga atia kama ndiga konde ahuthira kiugo gitari twire niwe urari cukuru cia gwatine kama mundu acuhirire nona enjirire riri enjirire kanyamu kehoga ko ha iguru na maguru meri meja ona athi agicuhaga ona ne agucuha uguo ene matikire the karudi agathi agikaga uguo agakinya kadudu bonnet ya kadudu kadudu ndo kwali toto nini toto twadiritu. Okay, ndira tuta tudurito ni ngari. Ni gathundo tweho tunini. Ngigogo mundu ina ngari ya kuigwa emeneka na niho hoti wake okinyete. Tuthundo tuure mundu ucio neguga ikangare gakinya bonnet kana haru ikiria. Imagine. Okay. Ni mena madhara moru muno. Okay, ganya isire minyonyo yo ni eretwo manyoka. Tare ude na muiretu haha uretwo ni mareka ginya accident na kunywa njohi. Nona tuco itu tururu. Ni tuwe. Ni tuwe. Ndi tuwe. Ni watu na keho ekatire. Ene? Akudago. Kaya akahinga maitho. Akahana ta guthwo ni thitima. Ekakokuo. Yule giduru. Ni tu maranywa makoya ganya icio. Na kanyamu anywa kau na ndikura koimaga na na thirikari tikagira tunyamu tu niki no mitino ereke kabara. Tondu ndona mundu gwitwo Benson Munana akinya Kamau ri ni ngukurekereria na ndwageithio muno ni andu a YouTube majira ni uramakithia ndiye na uri ndagaitheka na twitikire atiriri na gitio kinene muno mwiroreri witu nitukenaga we uri uratwira niguo tugutwarithia kiri uratwira twike that is what we are going to do na tondu ati Kamau tutiri na murugamo ni tondu tugwika uria Wanjiku aratwira tuterefe tathikiriria ground Njoroge uthikiririe kang'ethe na Njoroge mwathikagiriria maroiga atia Muthe ni Friday. Tena Munana reke ngurekereria wadigana Munana tugucoka twarikane na Munana tondu ni memerekia muri hire gucoka athie kuria mwena wa kiharo kia Inoro Rushini Stadium. Tuko tukereria maundu megi horo abitika iharo ile twina Festus Lango one captain na tucoke tukona Super Lady gwitwa mugure wa Karuiru. Good morning. Ugeithia Munana muno wa Fahari Homes. Mwire ntumwendete muno Munana. No mwire ma tuka kugura ciea agatuthikiriria. Agatuthikiriria na agatuhe na amenya customer na ithui right. Customer we are right. Na agatuhe ka discount kana turihe kahora kuria gwa Fahari Homes. Ona he mundu wa njira. No tangenda kugia na Fahari. Ona ndoigwa Gideon Maina haria YouTube arajira ati asalimia Munana sana na umwambie na asalimia Mark Kuria anafanya kazi hapo Fahari Homes na akona wedding this year. Kile ndio mundu wa njira ati ugaitherio Mark Kuria uita gwa Fahari Homes. Akaturekeria honi getha tucokereria na Munana ukora ri memerekia muri hire. Good morning. Na Munana heo jaheko. Na we you have a nice day. Thank you. Tukutane Sade Gogoyo. Asante. Kitago kokuma kabisa. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega.